Kahinda-inĩ gaka ateti marathie na mbere gutherio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Ateti amwe aria marikanitie na kamiti iyo ni mambiriirie kambeni ciao miena itiganite guku bururi-ini, guku angi nao magithie makanitha-ini kuhoerwo ni undu wa ithurano. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩtio ni father wa kanitha wa St Mary rĩa kumuhoera, Sakuda nĩoigĩte mahoya ni mabata muno makiria, guku akĩũria ateti metikire kumatha Ngai makiria mambura maya ma kambeni. Weke Mungu mbele. Ukiwa NASA, ukiwa Jubilee, ukiwa KANU, ukiwa PNU, ukiwa wapi, wekeni Mungu mbele. Sakuda nĩorĩtie kanitha unyitanĩre na Kenya hari kuhunjia thayo makiria mambura maya ma kambeni. Na naomba wapinzani wangu wote tufanye siasa ya amani, tukijua kwamba Kajiado hii West itabaki ikiwa Kajiado West. Mĩario ya Sakuda nĩnyitĩtwo mbaru nĩ speaker wa bunge ya Kajiado, kuria ũrĩtie mũingĩ ũcagũre atongoria arĩa mekurehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ iyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩakwa nĩ Wangũi Mwari wa Gathugu.